Samburu Nimekuweka geithĩka. speaker Samburu. ukisalimiana. Samburu eko. Samburu yuyu. Ah, Samburu. Hi, Samburu. Rebecca Waiyego. Samburu. Rĩu ũguo wothe ndagũkatia ndũraingĩria. Ah, utakĩrĩ ũranjĩra wega. Kĩrabu. Ngĩte kwenda kĩrabu. Ena karuga kaumĩra haha. Umepiga? Yes. Umetoka kuchoma? Eh, baba. Mbona nisisome? Kuja Hapa ushike nyuma. hapa. Tuambie. Hii TV Sikia. Sikia. Anasemaje? Ati amenikatia ananiambia ati kwao kuko na nini swimming pool na kuko na bar. sasa Maoni akakataa kuingia. Maoni yako kama director wa Karaiko TV. Nimemwambia tuko na club na tuko na mto. Kwani umetumia nini tunakohoa? Ona nireke ngachaji. Ah, nĩ makĩigua na marĩtwa nĩ nĩmũigua ndahũrĩrwo thimũ. Ũkaikare haha. Ũkaikare haha. Ukiria microphone kwa hiyo. Kama nayo na kuo tuigua nĩ Hi guys. Karaiko TV. Haigi. Call Siri. Yeah. Haigi. No, hi guys. Eh? Hey, ĩyo nĩ tũreruha. Eno amera harĩa YouTube nĩho nyuma kũrora. Agĩrĩte ndakwĩra. Nĩ ma, nĩ Ndatige maũndũ macio ai. Mũndũ arakĩigua ũkĩnunga ũru. Nyamũ ĩyo ĩranunga mĩtharigo. Ũkuga atĩ noyo ũracanji. Mwini. Wamũra nyamũ ĩyo ĩranunga mũtharigo. Ĩni, ti wega ũkanunga kĩgũrũ. Ti wega ũkanunga kĩgũrũ. Ũyana kĩrĩa Eddie Gathenge. Atĩ kamũthũkũ gaka. Eh? Geria mũthuri ũcio mũno. Nĩ wageithio senior citizen. Ndaicĩka. Kaĩ maitho nĩkĩ marora? Ndauga Hiki atĩrĩrĩ. kinanuka nini magoti ya ngamia. Ehe, sasa hiyo ndio mzuri. Unajua, ukisikia kitu inanuka magoti ya ngamia ni kitu mzuri. Eh. Ukikunywa supu ya hiyo magoti ya ngamia Eh. anasikianga kuna konga kuzuri. So, Nataka hadi macho inasema. Hebu niangalie Aje. nikwambie. Hebu niangalie nikwambie kama inasema. ana inasema aje? Nataka Niangalie. Wewe unaniangalia kwa kama hebu eh, si hebu niangalie nakuona, si ndio huyo? hebu niangalie nikwambie. Sinakuona. Eh, Alan Omondi Jalango. Huku kuko na dry cleaner. Kuko nayo. In other news, wanaosha viatu, nguo in 4 hours, suruali, kila kitu. Aya, huku Blackwood. Eh, Imara daima. Na niko tugakorwo Friday. rĩu rerwo Koguo no atĩrĩrĩ. njũke na nguo. Thurari ciothe mũkũina nacio kũrĩa kombi mũrehe gũkũ akorwo icio mũgacokera tũgĩthiĩ karatina. Nĩcio. Nĩcio. Ĩko- Ndona ĩkoma kana rũciũ thaa itekĩrama nagĩ. Ndona ũguo rĩu kana itekĩrama Yeah, nagĩ. guys are speaking in English. No nginya agacokera nguo ĩyo. Nona nĩ ndĩrehũgũra mũkĩhũgũra mũkĩnjihũgũra na mimi najihũgũra. Ĩni akĩrĩ guo kwendaga kĩndũ kĩega gũthianio nakĩo guo nginya ũgathiĩ nginya kona. Speaking English. Yeah man. Hiyo kile mau. Karaiko master, unakaa poa. Yeah? Picha haiko clear, pole. Weka simu vizuri, sio clear. Si ni wewe unahogora. Oh, yeah. Unajua mimi nakaa venye naona. I love you guys. We love you too. So say you love them too. I love to. Hizo dakika umechanganyikiwa na Waithaka the shy guy. Akwĩra rĩu ndĩraigua Ni mũtũrĩre lugha- wagĩrĩte. Ũraigua ndege ĩyo ĩ 33. Takitoka ugusie thirarĩ na Wona ũrenda kuonia andũ nũi. Doha. Wĩkĩre nguo. Rĩu ngugĩte rĩu Karaikũ TV mara broadcast ũrĩa marenda. Aca gũkũ ti atĩ ũrĩa ũrenda. Eh. Gũkũ no ciũria tũtakoragwo nĩ gũka ũkĩũria ciũria na ũgacokeria mabani. Rĩu ta wĩyũrie nĩkĩ ũrerwo wĩ shy. Eh? Nĩ ũndũ wa harĩa Lugha ya nyuma. kuitisha line. Eh, eh. Hi guys, you look mwa both. Susan Kendi, how are you? Mwaura Dennis. Kariko Master, big up mkiwa na kairetu gaitu. Inet iko weak. Acha tuangalilie kutoka hapa tuone kama Eh, na by the way nimeona nini? Kama ni kama mzae hauna netire. Weka pin. Pin hata sio kunini. Angalia hapa kwa Google Maps ukuje. Ah, iko sawa sasa. Oh, nice. Iko very, ah, iko now. Ah, wewe Thank kwenda you. kuja useme bye. Oh, ina chip. Bye guys. Bye guys. Bye, we love you Ate bye guys. as this family. The Karaiko family. Rĩu ndũraiguĩka. The Hau, Karaiko ndũngĩkorwo nĩ ũraiguĩka rĩu ũguo koguo ũrarĩria ndũraiguĩka ndũkone tarĩ wana. You are not being heard. Yes. Goodbye. And we love you and continue watching the music. For you. By the way inakataa. Inet hauna bundles mwe. Nani amesema? Muini. Say, just I'm just waiting for you. To I have the body to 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 say what? goodbye. Ladies and gentlemen, to bring the camera at least closer. Ladies and gentlemen, we are Blackwood song. All of us, we are the Pay the smell. rent of the sound. Haya nĩndĩroiga atĩrĩrĩ, waitaka a dream with you. Eh? Aretwo Queen Radio. Change dream, dream with Gathege. Yeah, yeah, yeah. Nginya korwo nĩwe tuonanĩte narĩ kĩroto-inĩ kĩngĩ. Kĩrĩa gĩakũherera. Nĩwe twarĩ nawe America. Net ni mbaya. Ah, tuendeni Okay. tukakule. Sawa, bye. Bye. Aya, na wewe. Bye. Thank you. Tũthiĩ na mbere kuwatch harĩa YouTube, TikTok. Ate Karaita kamso. Gambu tuli gambu tulinunua, tanunua. Ndayoete twakinya ngiri. Rwendo rwĩrĩ mauma wĩra. Matiuma wĩra nĩ gwĩtana maretana andũ a TikTok a kũrenga. Akinya ngiri. Eh, tiganai na gĩthũngũ ndamũthaitha. Eh? Ona niĩ nĩngwendaga kwaria na gĩthũngũ by the way. Ndaria. Ngwendaga kũiyĩra harĩ we. Niĩ ndĩkũhe ũhoro wa UK. Ũrĩa ekire. And I, but I was told he was arrested. Yambindire etherwo mũndũ. Net iko baya, imekataa. Bye bye. Ah, already. I was told he was arrested for Hotspot. for spanking a mzungu. Wacha kile tukigwe kĩarĩ kĩega baby ona harĩa tũkiugaga. Oh, Kile kĩu. ũrakĩnjĩta bibi. Ararĩ bibi to. Ũrĩa kĩrĩa wahũthĩra. Ai, bibi to. Ai. Atĩrĩrĩ. Nĩthiaga kĩrĩtu kĩu. Eh, utaua simu hii ni phone bro. Atĩrĩrĩ. Eh, atĩ gũthire. Eh, ti kwega. Gĩtiarĩ kĩũru. Ai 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 ai. Rĩu atĩ njũke ndanyitwo. Ai. Net iko baya. Tukateni tuende sasa. Aye baby top hai. Sawa. Good day. So, no, it's